Purity tureuria ni tweru category ya ciana ici mwana wina mwaka umwe nginya miaka 12 hari rurire rwitu rwa Ugikuyu mwana wa miaka 12 aingi kwanja ciana cia tuhi hau niho cigimaragira kana na ritwa ringi tukiuge niho maruagira uguo mwana ucio ndari undu atangika mahitia maingi ona wana kimwana gia class 8 gite mangite mundu na gikaiga thi kana ona kiuragite kana ageka defilement uguo kuga ni mwana niguo no arina kaugima fulani ni undu wa maundu maria agerera kimuturire twacoka twirwo miaka 12 nginya miaka 14 na miaka 14 nginya miaka 18 cira wa mwana tucio utuagwo na njira iriku procedure mutaratara wa gwika cira ucio igukorwo ina and especially uyu utakinyitie miaka 12 ni thengi muno kihara na mwiroreri na kia githi andu anyonjoro andu andege andu akia munyekiraneti na muno cio itura zira tafoga gico kiro giaku ningunda ukwira mwiroreri akwa kimenya atiriri wa mbere Kenya ni yahotire gukorwo ikiratify treaty ira ikoragwo ya Convention on the Rights of a Child yo ni treaty internationally kuma hau tukihitukia constitution itu na wathi article 52 yugaga the best interest of a child. Ndani kama igwa senior Naomi yauga watho mwana angikora arashirithio na mashira na shira ta mundu mugima ne shira wake no thiaga gearing muno tondu wa kindu gitagwo best interest. Treaty ya Convention on the Rights of the Child yukaga horwa best interest. Kenya ntwa ratifyire tuyika constitution yitu ruto arehe watho witu wa the Children's Act 2022 ona gora ri horwa best interest of the child. Riu nengoda mwiroreri akwa akimenya atiriri thitango hindi ciothe cia wiki nae cikoragwo na the institution ya Director of Public Prosecution ODPP na riu ODPP in 2020 ne marehire guidelines cia kumateithiriria wa kuhota gutwara cira wa mwana na thiini wa guidelines icio ri kindu kia mbere yamba kurora what is the age ya mwana ucio. Number 2 mwana uyu ri nari muciari tondu kindu guidelines mahetwo ona muthigari uretagwo investigating officer ndagereire ona ku question mwana haria police cell atare muciari atare present muciari wake aikora mwana ucio ndari na muciari igoti nire caguragira mwana ucio mundu etagwo guardian ad litem mundu akumuragomerera tondu umenya mwana uyu otogo tuwiki watho mundu wothe we below 18 ndari na consent ndagita kuga ko consent yake yuma kureo kwe muciari rutoga thiini wa criminal justice system mwana ucio nararagwo age na age nararagwo na birth certificate kana report cia cukuru na ikoro guti report cia cukuru kana birth certificate igoti rehanaga order ya social inquiry kumenya mwana ucio no wa miaka igana mwana uyu criminal liability yake ni hago a special chance tondu ona kugitwika ni hindi ya athoro igoti-ini ugo wonaga ma prosecutor magithi kuga ati ntoda tutikite investigation toda pre-trial detention igoti ni regaga dotekirite wa guidelines ciregete guti mwana ndagire ukona pre-trial detention aiko gutirone kanima ati na nigena githi ara detainwo na hau no hotro kira mathina maito atu na matho mega uguo mono ndagiro kwa kiriteino na andu agima cero cia andu agima neguo negatho murori wa Inooro TV turathi na mbere na kwaririria uhoro wa ciana na watho na makiria hindi ciana ciekora ciekete undu ngituma makorwo makiuna watho na magatwarwo magoti-ini cira wao bati gukorwo githie na njira iriku na tugicokereria thiini wa ikereka ria keri wa tugukorwo tukirora riu mahitia mwanekite against ciana iria ingi kana mwanekite against mundu uhitukitie miaka cira ucio ugutwarwo na njira iriku ndugathie kuraya ni turacokereria kahinda gatari kuraihu. Kwaja cia farafara nguria ri wewe serious kurithia large white guku bururi-ini ni iriku ni giaga twana tuingi wa keri uguo ikoragwo iri nene wewe to the left atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio
makoragwo mekirite ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩngatho mũrori wa Inooro TV tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na nderetia tũrarĩrĩria ũhoro wa ciana gũkorwo gĩkora ciĩ rĩngĩ nĩthiĩte mũgarũ na watho na cigakorwo ikĩnyitwo na igagĩtwarwo borithi magoti-inĩ cira wao ũtwaragwo na njĩra ĩrĩkũ. Wakiri Naomi tũgaikĩria ndakorwo ndoria harĩ mahĩtia ciana ciĩkaga against ciana iria ingĩ ta rĩu assuming mwana thukuru na nĩ ambĩrĩria mũgomo na nĩ maũndũ mekĩkaga kaingĩ na rĩngĩ ona nĩ macina handũ na wakora kwĩna ciana ciahĩra kũ thĩinĩ wa thukuru. Mwana ũyũ atwarwo igoti-inĩ egũtwarwo egũthitangwo na rĩngĩ hihi thitango cia manda tondũ harĩ ciana ciagĩkuĩra kũu. Cira wake ũgwĩkwo atĩa ngũrani na cira wa mwana ũhĩtĩirie mũndũ mũgima na ndiũĩ kana ũgwĩkĩrwo o igoti-inĩ rĩa kawaida tondũ watho no ũrĩa wa kawaida no harĩa ũyũ araheo treatment ya mwana kana nĩ kũrĩ na magoti mao special ma ciana. Nĩ wega mũno Kĩhara. Mwana angĩkorwo ahĩtĩirie mwana nĩ tuge rĩu nĩ ta ũrĩa makagia mwaki cukuru nĩ to ciana ciakĩhĩa kana nĩ agĩcina nyina amũitĩrĩria maĩ ũguo amũcina kana mũndũ ũngĩ nĩimba to gũcina na cinana kiraimu no kiraimu agũchanjwo oneyo angĩkorwo nĩ kwa establishwo atĩ first of all mwana ũyũ nĩ akinyĩtie mĩaka 12 na nĩ commit crime. Watho no ũcio na nĩguo njugire tũkĩambĩrĩria haha gũtirĩ watho wa criminal separate wa ciana na wa andũ agima. Watho ũkoragwo ũrĩ o ũndũ ũmwe harĩa harĩ na difference nĩ ũrĩa mwana ũyũ agũchanjwo tondũ mwana ona mũtirĩ muona mwana harĩa TV-inĩ akĩoneka nĩ arachanjwo nĩ mũrĩ muona ndonanagio na we Kĩhara nĩ ũgũtwarwo harĩa na twĩrwo marĩtwa maku na tuonio thiũ wega mũno no na kamera kinya media mationanagia mwana ona fairo cia mwana cia igoti-inĩ itiandĩkagwo marĩtwa make tondũ nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio mũno wa kũmenyerera mwana ũyũ ndakagĩe na stigma ĩyo nene tondũ nĩ tũrenda gũtua atĩrĩrĩ ndarakinyĩtie biũ ndarakinyanĩirie biũ maũndũ maya onako nĩ aramekire ũguo nĩ tũkũprotectagwo mwana kinya igoti-inĩ fairo yake okorwo nĩ macira mao mationanagio maticiragwo kũrĩ na andũ angĩ atĩ mathikĩrĩirie haha rĩu othe makĩoyaga kinya mbica iria nyonaga ikĩoywo na video na kĩ nĩ closed agakorwo nĩ ararorwo privacy mũno ndakonanio thiũ na gũtigatuĩke atĩ nĩ kwerwo nĩ wang'ania kĩ atuĩke nĩ amenyeka ũrĩa hana ũguo nĩ kũrĩ na mwana nĩ representagwo mwana no nginya agĩcanjwo nyina akorwo hau kana ithe kana guardian ũrĩa wakiri Purity auga na akakorwo ena legal representation. Ciana nĩ iheagwo mawakiri ndangĩcira arĩ wiki oroguo twerwo ũhoro wa gũtwarwo no weakness iria irĩ ho thĩinĩ wa structure twĩna mawatho mega mũno ma ciana na guidelines njega mũno cia DPP cia ũrĩa macira ma ciana marĩkagwo no rĩu weakness ĩrĩa twĩnayo nene mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ werwo mwana ũyũ ndagũikio custody kũrĩa kũrĩ ciana kũrĩ andũ agima na police station ĩyo ndĩrĩ na kũndũ kũngĩ ĩrĩ o kũndũ kwa arũme na gwatumia ti nyingĩ kana mũcionete cero cia ciana rĩu mendagwo maikio ku kaingĩ wonaga magĩikio roku kana magaikio handũ ũguo keheri-inĩ ũguo koguo gũtirĩ na facilities icio no watho nĩ mwega mũno wandĩkĩtwo wega mũno matigatukanio ngera hau rĩu wakiri Purity na nĩ twatarĩrio wega ũhoro wa
mwana ni achanjo na tugire igoti riroraga best interest ya mwana no haha ni hari mahitia mekeka gatagate ka mwana na mwana ogi ona uga ringi ni defilement ndiwe kana ni gugitwo defilement ya mwana na mwana ringi kana ka miaka 12 na mwana wa miaka 11 na ni best interest ya ciana ciothe mwana uyu atwarwo igoti-ini cira wake ogwikwo atia na ni wega wakiri na umini atugwetera abatie kuohwo he miaka iria atangiohwo tondu mundu mugima ni akiragwo ona ugithii cira no amenya best scenario wahota kuohwo miaka 20 kana miaka 30 mwana ni mari maundu ta macio nĩ thengi mũno mwĩroreri na nĩ thengi kĩhana tondũ wa kĩũria kĩu reke njuge thĩinĩ wa guidelines ici cirutatwo nĩ ofici ya Director of Public Prosecution DPP nĩ makoragwo na guideline imwe ĩtritaga mwana hĩndĩ ĩrĩa tarĩu no ahena mũhwano atĩ nĩ kwagĩa na defilement gatagatĩ ya mwana na mwana nĩ kũrĩ na guideline ĩmatritaga mũrĩ mwaigua thinema nene yetagwo Romeo and Juliet, the case of Romeo and Juliet tondũ nĩ andũ anini matirĩ nĩ maingĩra wendo-inĩ no ni andu anini matirĩ na that criminal culpability ya kumenya mahitia maria mareka na riu hau niho tuthengaga tukatiga kuona ciana ici ta cie in conflict with the law but makareherwo phrase itagwo child in need of care and protection riu mathengaga kuma child in conflict with the law but child in need of care and protection nĩ kwenda kumenyeke atiriri mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mathi meka kĩgo kĩu nĩngĩ madifile na marĩ erĩ ũguo rĩ nĩ marĩ aciari kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa social inquiry kana rĩngĩ toko rĩngĩ mũciari wao rĩngĩ enjera no hirwo matina mũciari ũngĩ kana mũciari wao na akuire rĩu nĩ mwana ũrenda gũthingatwo nĩ wĩra protection nĩ watho mwana ũyũ rĩ na tama rĩu mwana angĩoha kwanja angĩoha nda mwana wa kairĩtu ito tutanaigua records thĩinĩ wa Kenya the youngest mother was 9 years old nĩ mwe records icio the earliest mother mwana ũcio nĩ mwana ũkwenda in need of care and protection tondũ mwana ũcio rĩ ndakwenda kũigwo handũ hangĩ mũmũrekererio na kũu na rĩngĩ na mũciari athiĩ ningĩ adifairwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩrĩa gũgũka maũndũ ta macio rĩ ofici ya DPP na guidelines nĩ mekaga what we call diversion diversion ni atirĩ nĩ kwaga gũtwara mwana ũyũ thĩinĩ wa the criminal justice system ya igoti-inĩ makauga metware diversion ngĩmakwaga atirĩ mwana ũyũ rĩ angĩtwarwo correction angĩtwara kĩoho kĩa nja na akorwo akĩmonitor rĩngĩ nĩ children office hau nĩ honaga report ya probation officer nĩ rendekana mũno social inquiry ya kũmenya mwana ũyũ aumĩte kũ tondũ nĩ ũkwenda kũmenyeka nĩ kwarĩ makaingĩra diversion no rĩu kũngĩingĩra diversion nĩ kũmenyeka atirĩrĩ rĩngĩ mwana ũyũ ahĩtĩirie mwana ũrĩa ũngĩ ona rights cia mwana ũyũ ũngĩ ũhĩtĩirio rĩ etagwo victim ena rights yake thĩinĩ wa best interest koguo rĩ before na mũcirie gũtwara diversion rĩ nĩ mũkona maoni ma mwana ũyũ ũngĩ we victim mũigua atirĩrĩ through the representation ya guardian kana mũciari tondũ matihotaga kwĩyarĩria kana legal lawyer menake maoni ma mwana ũyũ we victim rĩ mahuana atia nĩguo mu balance tete mũrora ũrĩa tu wahĩtanĩria tondũ othe nĩkĩ nĩ ciana no handũ harĩa hena defilement mũno ODPP matũmagĩra the guideline ya kuga nĩ Romeo and Juliet koguo ciothe nĩ ciana nĩ wendo mararĩ magĩrĩra gũtwarwo diversion na ningĩ nĩ korwo na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo plea bargaining aiko nĩ mwana wĩkĩte rĩu mahĩtia kwĩ mũndũ mũgima nĩ ũkoragwo na plea bargaining ũrĩa mũkĩingĩra nĩguo mwana ndakahingĩrĩrio ririkana atĩrĩrĩ mwana ona araragwo atĩrĩrĩ kana athiĩ thukuru na magoti thikũ ici nyonaga na twathi igoti-inĩ nĩ mekaga atĩrĩrĩ nĩ mendaga ona kũhe hĩndĩ ya igoti the date of the next mention kana hearing making sure that igakorwo hĩndĩ ĩrĩa cukuru cihinge nĩguo mwana akahota gũkorwo na gũthiĩ na mbere na kĩ na gĩthomo gĩake koguo macio nĩ maũndũ marĩa maroragwo thĩinĩ wa kĩ wa guidelines. Asante, thank you wakiri Naomi na wakiri Purity nĩ guidance na mataro manyu rĩu ngwĩciria no tũrohogeka ĩtiguo tũikĩrie hanini tũgĩcokerie tũke tũrore rĩu ciũria iria we ũratũtũmĩra kũhĩtũkĩra 224 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku kĩhara wa Mwangi na Inooro TV no ũguo nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraya. Angĩkorwo nĩ mũbiacara ũĩkaine rĩ no nginya akorwo na nyamũ ĩrĩa ĩhana gatarũ woruga njeti cati ĩyo rĩu ĩhana ta meri ĩrĩa nene
ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nega thomero wa Inooro TV tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũrawara ciana iria ciĩkoraga hatĩka-inĩ makĩria hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ mũgarũ na watho na ciatwarwo kũrĩa magoti-inĩ kana borithi hihi cikoragwo cigĩkwo treatment na njĩra ĩrĩkũ. Twambe tuoe ciũria ciaku iria ũratũmĩra gũhĩtũkĩra 22488 na nĩndona kĩũria kĩmwe na nĩngũkorwo ngĩkĩũria thutha kahinda gatarĩ kũraya, no reke twambĩrĩrie na arĩa megũkũ thĩinĩ wa studio matũrie ciũria ciao nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte na kĩũria? Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũcene kuma kũrĩa Thĩrũ. Kĩũria gĩakwa nĩ gũkwamĩra hau ha the age of culpability. He hĩndĩ kwarĩ na discrimination ya boys and girls. Gwatuĩkaga tũhĩ anga age yao yarĩ nini mũno na yatũrĩtwo igũrũ. Ndikana watho ũcio ũrĩ ho. Number 2 nĩ ũngĩnyitwo na mahĩtia wĩ below 18. Cira waku ũthiũkĩrie ũingĩre mĩaka 19 20 ũgatuĩrwo ũndũ ũmwe mehia maya rĩ magatuo ũrĩ o mwana kana magatuo tondũ rĩu wĩ mũndũ mũgima. Njĩtagwo Waithĩra wa Gĩthĩnji kuma Mũrang'a Kĩharũ. Kĩũria gĩakwa nĩ ngwenda kũũria wakiri atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ guidelines kana ciana igĩtuĩrwo ciĩkĩte mahĩtia thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩ, nĩ mageragia kũ differentiate mwana ũyũ egwĩkaga mahĩtia macio nĩkĩ? Ta rĩu nĩ tuge nĩ kũiya. Kwĩ ciana cikoragwo cikĩgerera maũndũ maritũ mũno ta rĩu ma poverty. Mwana ũcio egũthiaga gwĩka kĩko kĩu nĩ tondũ wa another factor. Haya nĩ hathiaga ta rĩu hararĩ na kesi ĩrĩa mũrainire mwana in the school secondary atĩ arerwo punishment nĩ gũka na chewing gum sijui magana maigana. Na rĩu kwĩna mwana ũyũ nĩ innocent onokorwo nĩ kũrarĩnji mahĩtia marĩa ekĩte maigana atĩa rĩ, nĩ gũkoragwo na those guidelines ya kũmeasure what it has been done. Kĩa mũico. Okay. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gerard Maina wa Kang'aru kuma Nyĩrĩ Karatina. Kĩũria gĩakwa nĩ kũrĩ mawakiri, ciana iria twĩnacio thikũ ici nĩ maramenya maũndũ ona mawaganu mbere ya nginya mĩaka ĩtakinyĩte. Mwana agĩgĩa mwana na mũndũ ũngĩ matakinyĩtie mĩaka 18 mwanake na mũirĩtu magĩe mwana matakinyĩtie mĩaka 18. Ciana igĩrĩ. Ciana igĩrĩ rĩ, au no macio no matirĩrĩgio cira wao. Nĩguo haya kĩa mũico nĩ ihenya. Thank you Mr. Kĩhara nĩ kũhe kanya gaka. Njĩtagwo Nancy Mũmbi kuma Kĩng'ero kũrĩa Kabete. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Kũringana na ũrĩa mawakiri matũtarĩria rĩ, ciana kaingĩ thĩinĩ wa ona mostly thĩinĩ wa primary school nĩ gũkoragwo na gĩkundi mabomaga gĩtagwo Bogi Genje. Na rĩu Bogi Genje ona nĩ makua nginya tũhiũ na nĩ mekwendia nginya bangi na ndawa cia kũrebia. Mwana ũcio angĩnyitwo rĩ, atwarwo igoti-inĩ rĩu twakĩrĩrwo nĩ mawakiri rĩ, na akĩrorwo the best interest of the child arorwo rĩ na athembere tondũ nĩ mwana rĩ, acoke arekererio tondũ egũkĩhwo igoti-inĩ rĩ, ndienda gũka ningĩ athiĩ na mbere na gũthũkia ciana ici ingĩ rĩu gwakinya hau rĩ gwĩkagwo atĩa? Acoke kwa Bogi Genje rĩu nyingĩ. Aya mawakiri nĩ mũigua ciũria iria turio hau na ihenya ndagĩka igĩrĩ gĩtwambira wakiri Purity arabu tũgĩkwenda wakiri Naomi 2 minutes tũgerie gũcokia ciũria icio. Nĩ thengi tondũ wa ciũria icio nĩ ciũria cia bata mũno. Wa mbere nĩtwauga ũhoro wa guidelines ciĩho na guidelines icio ciumanĩte na watho mũnene wa constitution na tondũ wa UN Convention Rights of the Child. Reke ndĩmwĩre ũhoro wa kũnyitĩrĩra ũhoro wa mwana wambire hĩndĩ ĩrĩa twagire na the First World War. Ciana nĩ ciathĩnĩkire mũno
na ukirehe nginya uhoro wa Universal Declaration of Rights no nugo waciarire nĩ ka history ciana thĩnĩka mũno nĩkĩo kona mwana akĩgitĩrĩrwo na hinya mũnene mũno nĩ mawatho maitũ hĩndĩ ĩrĩa mwana egũtũra thĩinĩ wa guidelines cio woria kuma Mũrang'a-rĩ ici guidelines already ciho in place mwana ũraiya nĩ tondũ wa mathĩna rĩ nĩ gũkorwo na nginya mũira igoti rĩkore mwohe-rĩ kana rĩ mũitũre itua-rĩ na he terminology ĩtatũmagĩrwo nĩ igoti-inĩ he igĩcira wa mwana ndairagwo sentencing or conviction ĩragwo a finding of guilt nĩ ũrĩa kĩrĩa kĩu aya makua Bogi Genje ndarĩihũra haha ndiũĩ Bogi Genje-rĩ ririkana watho wa mwana no nĩ anybody below 18 years nĩ kũmenyeka mwana ũyũ ndakoragwo na hinya kana ũkorwo na ũtaũku wa watho na nĩtũgwa thĩinĩ wa watho witũ wa Kenya rĩ criminal responsibility yambagĩrĩria from the age of 12 years no ningĩ between 12 years na 14 years igoti no mũhaka mbere rĩhakikishe mwana ũyũ ndamenya ihĩtia rĩkĩte atĩa arathitangwo narĩo rĩu rĩ mwana tocio uronekana naramenya kirekaga ri mwana ucio natitagwo different na ciana ici ingĩ tondũ kũmenyeka kana amenyaga kĩrĩa koguo namenya anagithina kahiũ cukuru namenya athi nako koguo ucio atwaragwo thĩinĩ wa correction facility na kuohwo na gũtwarwo thĩinĩ wa correction facilities the only charge tagwo wakiri Naomi auga tutina structures tuna mawatho mega non track structures tondũ ciana ici cikuingĩrio kũ tondũ ira no matwaro rĩngĩ correction facilities kũrĩa magire gũkorwo magĩka atĩa magĩkwo training ũcio ndakũrekererio nja tondũ nĩ ũkuonekana naramenyaga kĩrĩa areka na ihenya ndagĩka igĩrĩ wakiri Naomi wĩna ciũria ta ithatũ ũguo hena kĩũria kiuma kĩa accident mũciari kũnengera mwana ngari harĩ na kĩũria ona tũkũrĩtio gĩa kasi na ũngĩ wa gũbũcwo gũthoma na kana mwana no etererio ekire mahĩtia na mĩaka 17 etererio agatuĩrwo ena mĩaka 20 nĩgetha akorwo akinyia mĩaka kĩũria gĩkũrĩtio ũhoro wa watho wa mĩaka atĩ airĩtu magakome na mĩaka nini no watho ũcio ũiganaine ũguo hatirĩ handũ haragwetwo mwanake kana mũirĩtu nĩ ciana ũrĩa ũngĩ nĩ woria ũhoro wa ũkũrĩtio ũhoro wa kana mũndũ acanjirwo ekire mahĩtia arĩ mũnini agacoka agacanjwo yarĩka angĩkorwo ekire ihĩtia atakinyĩtie mĩaka 18 agũtuĩrwo na watho wa mwana Children's Act na nĩkĩo atakuohwo thĩinĩ wa njera tondũ hĩndĩ ĩyo ekaga ihĩtia rĩu arĩ mwana ndarĩ mũndũ mũgima ũguo watho wa mwana nĩguo gũthiĩ into play kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ciana aciari me mũciĩ maganengera ciana tũbakũri ithiĩ ikahoe na itiratwarwo cukuru icio nĩ ĩtagwo child neglect na aciari acio nĩ magĩrĩirwo kuoerwo nĩ watho nĩ ũndũ wa child neglect nayo nĩ crime asante nĩ ngatho wakiri Naomi Wanjikũ wa Maina oro ũndũ ũmwe na wakiri Purity Mũrĩithi hau nĩho tũgũtirĩhĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na ciũria ingĩ nĩ mathaa maitũ mathira tũngĩenda ona kũmenya makĩria tondũ nĩ tũrwo mwana angĩkorwo eka mahĩtia maya na mĩaka 17 macoka kana 16 cira ũcio woya mĩaka 3 akinyia mĩaka 21 hĩndĩ ĩyo nĩguo aroka gũtuĩrwo na gwatuĩra egũtuĩrwo na watho wa ta mwana tondũ ekĩte mahĩtia na mwana angĩkorwo nĩ ekuohwo rĩ ekuohwo kũ nĩ akĩririe mĩaka ya kuohwo njera ya ciana na rĩu nĩ akĩririe ndarĩohwo na watho wa andũ agima nĩ egũgĩtwarwo gwĩ ciana kana ekuohwo njera ya andũ agima kĩu kĩũria nĩ tũrĩũka kũria thiĩ na mbere na kũria ciũria ciaku kũhĩtũkĩra 2244 kũrĩa Facebook Kĩhara wa Mwangi Inooro TV oro ũndũ ũmwe na menya kĩhoto gĩaku tuona kanya kangĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũria ciũria icio taria thayũ tuonani kiumia gĩũkĩte.
out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ni Kenya Bros na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas.